Mũbango-inĩ wa kũgayana thigũkũ na oho mambura-inĩ maya ma Kirithimathi, kanitha wa Ambassadors for Christ mwena wa Ndenderu kaunti-inĩ ya Kiambu mekinyĩtie njera-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga makuĩte iheo cia gũtuga oho njera-inĩ ĩno. Kinyaga mũtũrĩre-inĩ andũ aitũ ũgeetĩkĩra gũikara kũringana na mũbango wa Mwathani na kĩrathi na standard ya kũrĩa tũikaraga twacoka tũikare no twĩ gũkũ twĩtĩkĩre kũharũrũka Mwathani igire ũrĩa mũnene mũno etĩkĩre gũkorwo e mũnini na nigetha tũhote kũrĩanĩra nĩkĩo twĩ gũkũ nĩ gĩkundi kĩa Millennium Department kĩrĩa gĩkoragwo gĩkundi kĩmwe gĩa kanitha gĩgĩtongoria kuona gũcangithia mbeca na nigetha matigĩrĩre mona indo icio twahota gũcigũra na twahota gũcirehe gĩikaro gĩkĩ na tuoka gĩikaro gĩkĩ rĩ tũgĩte kũmonia werũ na nĩngũhoya andũ othe a wendi mwega na arĩa angĩ othe mena andũ marathiĩ na mbere makĩrekagĩrio kuma njĩra itiganĩte ĩtĩkĩrai twende andũ aya mwĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere mũkĩreka tũmahĩmbĩrie tondũ rĩrĩa maingĩra njĩra teno tondũ mũndũ Mwea GK prison ĩna ĩka 301 kwĩna maũndũ maingĩ marĩa twatĩkwo through tuona marĩa marahota gũteithĩrĩria mĩtũrĩre yao makiuma gũkũ megũkorwo mena meciria mangĩ tofauti na ũgĩ wa mwanya. Kũringana na mũthikabu wa kanitha ũyũ ndagĩtarĩ George Kamau kaingĩ aho mationaga andũ a kũmarũmbũiya na nĩkĩo kanitha ũyũ ũnyitĩte itemi rĩrĩ. Mũthikabu Kamau akĩũria Kenya kuonagia oho wendo hĩndĩ ĩrĩa marekererio kuma njera-inĩ. Na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩ mehia mangĩmũrehe njera including ona niĩ mwenyewe. No rĩu kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ tondũ nĩ tũthomithagia bungwa maũndũ maingĩ marakũmateithia kũgarũrũka na gũkorwo mena ũteithio thĩinĩ wa kũrĩa nja. Nĩ keni mũbungwa ohorwo mũkamuonia wendo na mũkamũteithia nĩgetha acoke thĩinĩ wa society-inĩ gwa gĩthũngũ tugaga tũrĩtaga reintegration. Mũrũgamĩrĩri wa njera ĩno John Mucoya akiuga hĩndĩ ĩrĩa oho marekererio aingĩ ao nĩ maremagwo gũikarania na andũ arĩa angĩ kuona nĩ mathutũkanagio akiuga nĩ makoragwo magarũrĩire mĩtugo marĩ njera-inĩ. Nĩndirikana he mainĩbo ũmwe baikarĩte njera maximum prison committee mĩaka 20 na rĩrĩa imire akiuma na kothi ya mbao ya gũthondeka ite na kinya mũthenya wa ũmũthĩ endagĩria andũ a Runda na Mũthaiga na kũrĩa kũngĩ ite cia goro na nĩ mũndũ rĩu mũtongu mũno na nĩ product ya njera ya kamĩtĩ. Mucoya agĩtũgĩria ũtugi ũyũ wa kanitha wa Ambassadors for Christ akiuga nĩ ũrehete mwĩhoko kũrĩ oho aya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma njera-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.